na mbere tũngĩaga kwaria na mwario ũmwe na njokere rũrĩrĩ tũngĩaga kwaria na mwario ũmwe nĩ gũkũhĩtana anake aya no wega no itũ aya no itũ na nĩ tũmwendete mũno tondũ nginya na ndĩrakĩona nginya kũrĩa gwakwa kĩeni amwe tũmwĩre atĩrĩrĩ andũ aitũ tũnyitanĩre twarie na mwario ũmwe twĩtĩkĩriei tafadhali twarie chairman nĩ aroka chairman nĩ egũka reke kanini arĩki kwaria wa mũcobarie chairman ahinge chairman andũ aya kuoka nao kuja chairman andũ aya woka nao kuja chairman chairman karibu we andũ aitũ tambotige karwĩmbo kau nĩmũraiguire baba nĩ arathire kwaria na Ruto na kũrĩa Mombatha nĩmũraiguire nĩmwamenyire ũrĩa kwaririo nĩmwamenyire ithe ĩyo ti njĩra ya kũtũhingũrĩra twarie nginya naya mena gũkũ thĩ rĩu rĩ kanini kega athikĩrĩrio maũndũ mothe na njĩra cio ona akorwo nĩ mwendete kana ndũmwendete rĩu nĩ tũraiguanĩra handũ harĩkũ hihi amwe matiũĩ nginya chairman nginya ona kũrĩa macinani nĩoĩ nĩ mũndũ tũkoretwo tũriganĩtie nginya kaunti koguo rĩrĩa amwe marameki inegene rĩ nĩ mũkũhĩtĩria mũrahĩtĩria chairman ndĩmwĩre atĩrĩrĩ na ngĩrĩkia ithuĩ ta rũrĩrĩ tũtikoragwo twendetwo na nĩ mũĩ ũguo na tũngĩaga kwaria na mwario ũmwe tũgĩthiĩ 2027 ona 2032 tũkonagĩra ũtongoria kĩ sasa koguo nĩ wega twarie na mwario kĩ ũmwe na wanaruona anarumenya ithuĩ tũkoretwo ũguo niĩ ngoretwo ndĩ mũmbunge mĩaka 10 ĩno nĩ tamu ya gatatũ ndĩrathiĩ koguo nĩ mĩaka 10 na igana koguo harĩ kaũndũ njĩkĩte atĩa njũĩ na nĩ tũkwenda tũhe one thirikari ĩrĩa ĩrĩho ĩheo kĩ gĩtĩo nĩ ĩheo nafasi ya kũruta kĩ wĩra nĩ ta ũrĩ meri-inĩ we wĩ meri-inĩ thĩinĩ ũhoyage atĩ meri ĩyo nĩ waigua teratoboka na gũkũ thĩ we ugage meri ĩyo ĩke atĩa ĩtoboke ĩngĩtoboka ona nĩ ũgũthirĩra kĩ hau na nĩkĩo ndĩramwĩra inyuĩ ta Gĩkũyũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũbataire gũkorwo tũkĩmenya atĩ thirikari ĩno tũbataire kwamba kũmĩnyitĩrĩra tondũ beneficiary arĩa magũkorwo marĩ beneficiary nĩ ithuĩ na tũngĩaga kwĩbanga tũkũrĩrwo nĩ opportunity ĩno tũgakinya 2027 tũranagia atĩrĩrĩ kaĩ gwathire kĩ atĩa koguo niĩ ngĩrĩkia niĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ tũngĩaga gũcira ta rũrĩrĩ nĩ gũcirĩrwo tũgwĩka atĩa gũcirĩrwo na tũheane itĩo kwa hayo mengi machache ndĩrenda kuongerera mheshimiwa mũrata wakwa ũgwĩtwo Waithĩra ndĩmuongerere ciringi 100,000 100,000 asante thank kani muhurira ino ine ndakirehe kindu Mheshimiwa Gathoni wa Mucomba ukawarie nigetha chairman ahinge yo hatu tumuhurira ruyo nake no mũmbunge wa gũkũ gwitũ Kiambu andũ aitũ we andũ aitũ rĩu tirĩrĩ rĩa tene kana tiguo tũtingĩhĩtania mĩaka yothe gĩthurano nĩ gĩathiri kana tiguo kana atĩ andũ aya nda rĩu rĩ twĩ haha tũtirĩ mũrengo ũmwe na no mũhaka twaranĩrie kabisa no kanini no mũhaka ũhorerie njeci ĩno nawe asante Mheshimiwa Gathoni wa Mucomba onake atwarĩrie ndagĩka ĩmwe jeshi jeshi Gĩkũyũ Gĩkũyũ atumia thayũ mũrĩega rĩu rĩ niĩ ndirĩ na ũru ndoka gũsupport mũtumia ũyũ mũrata wakwa wĩtagwo Waithĩra Mũithĩrania na Waithĩra Mũithĩrania twamenyanire nake ekairĩtu kanini na nĩ niĩ ndamũheire wĩra wa mbere wa gũtangatha kũrĩa kwa Inoro rĩrĩa ndarĩ mũrũgamĩrĩri wa Inoro
kairetu gake getagwo Ciro na gakwa getagwo Ciro koguo ithuĩ twĩtagwo nyina wa tũcirũ koguo mũngĩgĩtuona wega ona indo tũtingĩkĩrega nĩ mũgũtũraceria nĩ igana mangĩenda ũguo atingĩkĩaga ũndũ mũũru niĩ ndirĩ na ũru no ndũgamĩte ngoiga ũũ ũhoro wĩgiĩ igoti kuongererwo nĩ mũĩ nĩ ndaregire na no ngũthiĩ na mbere na kũrega nĩ tondũ niĩ njĩtĩkĩtie ithuĩ twathurirwo tondũ twathurirwo na philosophy ya andũ arĩa me haha thĩ magĩrĩirwo nĩ kwaga kũhatĩrĩrio na wona ndahũrwo ngũhũrwo nĩ tondũ hana ngĩrĩ ĩrĩa ĩgũthaga mũkũyũ nĩgetha ciana ciayo irie ngũyũ ĩtigwe gĩkua kaba ngũthe mũkũyũ ngũyũ citeke mũrĩe ndigwo ngĩkua no nĩ mũkandirikana gĩkũyũ ndoigire igoti rĩa maũndũ ma biacara na ithuĩ marahatĩrĩria ngĩhũrwo kũrĩa mbunge ngĩhũrwo nginya nĩ atongoria no na mangĩcokia ũhoro ũcio no ngaregana no ngũthiĩ na mbere na kũrega nĩ mũkwenda ndege nĩ mũkwenda ndege wa kerĩ tũramũhoire kura tũramwĩra gĩkũyũ tũrĩ aingĩ na kura citũ nĩ nyingĩ no gwakinya nĩ kũgaĩrwo ũtonga wa bũrũri mbeca tũgayanagio tũiganaine Kenya yothe tũkiuga nĩ tũkageria tũmũrehere one man one shilling one vote twathurwo tũrathire tũrathiganĩrĩria ũhoro ũcio na ũhoro ũcio nĩ ũratũhatĩrĩria gũkũ Rũirũ andũ marakuire magĩcindanĩra mbeca cia basarĩ ndĩrathoka kũrĩa mbunge wĩra ũrĩa mwaheire ndĩ ta mũjumbe wa Gĩthũngũri ndĩrahutia watho wa CDF ndĩreka kĩndũ gĩtagwo ũgarũrũku kana amendment ndĩroiga watho wa CDF ũgarũrwo mbeca cianjie kũheanwo kũringana na kũrĩa kũrĩ na ũingĩ wa andũ na watho ũcio wĩ kũrĩa mbunge na heshimiwa wenzangu arĩa me haha nĩ moĩ watho ũcio wĩ kũu mbunge nĩ njũĩ nĩ ngũmbanĩrwo hũrwo tondũ ũguo tiguo andũ amwe marenda rũrĩrĩ rwitũ tondũ na ithuĩ aingĩ tũtũũre tũhatĩrĩrĩkĩte na niĩ nĩ ndegete inyuĩ nĩ mũkũnyitĩrĩra nĩ mũkũnyitĩrĩra Gĩkũyũ ndamũthaitha mũthikĩrĩrie gaka nĩ kahinda gaitũ ithuĩ tũrũĩrĩre indo igĩrĩ tũrũĩrĩre hinya wa kura citũ na tũrũĩrĩre ũingĩ witũ na biacara citũ na hau biacara-inĩ tũthondekere anake aitũ mawĩra hau nĩ hega rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ndamũhoya ũndũ ũmwe mwĩtĩkĩre rũmena rũrĩa rwĩ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ rũrehetwo athuri aya manjĩrĩria kũnyitithania anake na athuri na atumia manyitĩrĩrwo manyitithanie rũrĩrĩ nĩ mũkwenda rũrĩrĩ rũnyitithanio wa kerĩ thogora ũrĩa wothe ũrarĩrĩrio kũrĩa kũracirwo nĩ aicũng'wa kamĩtĩ ĩno mareta ya National Dialogue gũtirĩ ũndũ tũkuona ũgũtũteithia angĩkorwo ndereti ĩgũthiĩ kũrehe ngeithi gatagatĩ ga president na baba na arĩa angĩ Uhuru wa Kenyatta na andũ arĩa othe marĩ na Uhuru wa Kenyatta marĩ nja gũtirĩ hĩndĩ tũgũkĩgĩa na ũiguano thĩinĩ wa bũrũri ũyũ koguo tũrenda okorwo nĩ gũkũgeithanio nĩ kũgeithania andũ othe bũrũri wa Kenya ũtarĩ gũcagũrania ũyũ wa mwena ũyũ na wa mwena ũyũ nĩ mwatĩkĩra wa mũico andũ arĩa othe marathire kũrĩa National Dialogue Committee gũtwara proposal maroimire Kenya yothe no andũ a Mount Kenya matinatwara mendekithia mao kũrĩa ma National Dialogue ũguo nĩ ta kuonania gũkũ gũtirĩ thĩna gũkũ gwĩ thĩna nĩ kũrĩ thĩna koguo tũrenda atĩrĩrĩ agenda itũ ya one man one shilling one vote no mũhaka tũmĩkinyie harĩa tũrenda nĩgetha muongererwo ũtonga na wona maũndũ maritũha mũmenye ithuĩ hinya witũ nĩ inyuĩ hinya wa Gathoni nĩ inyuĩ nĩ mũgwĩtĩkĩra ũguo rĩrĩa ndĩratindĩkirwo andũ a Gĩthũngũri maroigire maya Ngai Gathoni gũtirĩ kũndũ arathiĩ na mararũgama na niĩ kidete. Je,
Nyinyi mtasimama na sisi. Mtasimama na sisi. Nake mwanake wetagwo Maina wa Njenga. Oyo chairman. Oyo chairman. Anake rĩothe makoragwo mena Maina wa Njenga nĩ ciana citũ. Nĩguo kana tiguo? Na nĩ marabatara nao marorwo maũndũ mao marĩa marenda ta mawĩra na gũtwarwo mathukuru na kũheo mĩeke. Maina wa Njenga na ũiguano wake wa men conference nĩ ekũbatara athikĩrĩrio nĩ atĩ aroiga athikĩrĩrio na ake maroiga atĩa tondũ mwana mwende ndahũragwo atwarĩtwo na ngĩti-inĩ na thome. Mwana mwende ahũragwo acoketio na nyũmba. Hau nĩ hega thuri. Twĩ hamwe nĩ twacira wega. Wa mũico ndĩmorie kĩũria nĩmũkwenda Gĩkũyũ tũnyitane. Asanteni sana, Ngai amũrathime. Wapi makofi mazuri ya Mheshimiwa Gathoni Muchomba, makofi mazuri. Haya, Baba kile kiheo kia Mheshimiwa Gathoni wa Muchomba sio kule Mheshimiwa 50,000 Maitherania na nĩ arũgama nake na ciringi 50,000 tuze tumuhũrĩre rwĩmbo wega. Haya, hena ingĩ ndatũmĩrwo ingĩ 50,000 nĩ wa Matangi, gavana wa gũkũ Kiambu. Nĩ makofi mega. O gavana wa gũkũ Gavana wa gũkũ Kimani wa Matangi atũmĩra 50,000. Mũtige mũhũrĩre rwĩmbo wega. Mwanjaga Oguo Mwanjaga mumenye nĩ ndathiĩ sawa sawa. Haya, rĩu rĩ nekera Kamau wa Mburu nĩgetha ũharagĩrie Bishop JJ mara moja. Nekera Kama rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Thank you. Tũkwenda gũkaribithia Rĩu tũthiĩte wega. Jeshi mwĩ thayũ. thayũ biũ. Thai jeshi. Jeshi thayũ. Ndenda na gĩtĩo kĩnene twĩte our chairman wa bũrũri ũyũ mũthuri twendete mũno nĩ chairman wa youth othe anyitanagia